Itũũra-inĩ rĩa Tumaini Nyandarua nĩkuo mwĩrĩ wa Caroline Njeri ũhurũkĩtio andũ a bamĩrĩ yake o hamwe na atongoria arĩa marekinyĩtie mathiko-inĩ maya matongoretio nĩ ũrĩa warĩ minista wa maĩ Sicily Kariũki magĩthingata honge cia ũgitĩri gũtigĩrĩra kĩhoto nĩ kĩarũgama. Nĩ ndĩroria thirikari, nĩ tũramenya nĩ marathiĩ na mbere na uchunguzi wao, metĩkĩre kũharakisha nĩgetha justice ya mwana wakwa yonekane. Nĩ twagĩthire postmortem ĩgĩkwo Monday tarĩki 5, na wona yekwo kuma nginya ũmũthĩ na nĩ tarĩki 9, tũtirĩ riboti tũnyitĩte mũndũ ũcio aikĩtio thĩiniĩ. Ũguo niĩ tani ta mũciari nĩ ndĩraigua ruo rũnene mũno mũno ngoro-inĩ, ndaririkana wega atĩ ona gũkũ ona ndirakoma nĩ tondũ wa kũmenya atĩ ĩyo nĩ thũ itũ, mũndũ ũkũnjũragĩra mwana ona muoyo wakwa no nĩ arawetha. Koretwo ngĩaria ũhoro wa njũragano iria tũrona mĩciĩ, atumia makoragwo, tũirĩtu tũnini tũkoragwo nĩ andũ arĩa makorwo marĩa mabatiĩ gũkorwo makĩmamenyerera. Ngeta thirikari na nĩ njarĩtie atĩ gũtirĩ itũra kana bamĩrĩ ndeto ĩno ĩtaroneka. Thirikari nĩ kwendwo, ũrĩa tugaga mkono wa serikali ni mrefu. Mũndũ ũyũ ũragerire gĩko gĩkĩ tondũ ndarĩ aranyitĩkana nginya ũmũthĩ, tũtiũĩ kũrĩa arĩ, wafanye juu chini. Mũthuri wa Njeri nĩwe Tony Mbũgua nĩ ũmwe wa mwĩkũĩrwo mũnene ngero-inĩ ĩyo, kuona kuma ngero ĩyo yahanĩka ndarĩ onekana. Niguo twatigĩrwo ciana 4 twĩna mũthuri ũyũ wakwa, na ithuĩ ciana icio nĩ irenda gũthoma, nĩ irenda kĩ, na ithuĩ tũtirĩ kĩndũ tũrĩ, tondũ ona nginyagia ihinda rĩrĩ ona kĩndũ kĩrĩa Karo angĩkorwo hihi enakĩo, gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe kĩ moko-inĩ maitũ. Koguo ũrĩa tũngĩhoya ithuĩ ta bamĩrĩ na ta ithe wa Njeri, ingĩhoya tu metĩkĩre gũtũteithia ihinda rĩrĩ iritũ twĩ narĩo, na nĩ njũĩ kũringana na indo iria menacio no ũkorwo nĩ marona mũndũ ũcio harĩa ehithĩte. Ithuĩ tũngĩenda justice tu. Hĩndĩ ya mathiko maya atongoria a makanitha o hamwe na kĩũteti matarĩte andũ a bamĩrĩ kũhĩmbĩria mĩario rĩrĩa ngũrani cia kĩmũciĩ cieyumĩria. Andũ nĩ gwĩtungumania megwĩtungumania mũno makĩria makĩrute wĩra na maranĩrie maiguithanie, tondũ mũciĩ kwĩragwo mĩciĩ nĩ ndogo, no mũhaka gũkorwo kwĩna gathĩna hau na hau, no gũikara thĩ kwaranĩria. Mbeũ njĩthĩ ingĩmũthaitha twĩrute atĩ no twaranĩrie ona harĩa tũhĩtanĩtie kana harĩa hena mahĩtia tũga correct na tũgacoka o gũikara ta mũndũ na mũtumia. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.